Nĩ mothiũ maiyũirwo nĩ kĩriga na ciũria nyingĩ ma andũ a nyũmba ya Sudhir Shah, ũrĩa ũrarĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũgũnda wa Ndarugo Plantation mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩyũria kĩrĩa kĩrathire na mbere na gũcũngĩrĩria kũragwo gwa Shah na njĩra ya kũrathwo. Maabitha ikĩro itiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria arĩ nĩ hamwe na arĩa gũthuthuria harĩa tharĩkĩra ĩtabanĩirio na arĩa gũthuthuria matharaita marĩa mahũthĩkĩte gũtabania wĩkinaĩ, magĩitĩka haha kũgeria kwenjera kĩrĩa kĩrathire na mbere. Riboti ikiuga Shah ararathirwo mũtwe na nda nĩ andũ acio arĩa matarĩ maramenyekana. This incident of shooting happened yesterday at the 5th March at midday, around midday. It involved the two directors and other teams from the Ndarugu plantations. And in total there were all 9 citizens that were attending the meeting. Agĩkĩra mũkonde ndeto ĩno, John Gachomo, abithaa wa DCI ũrĩa ũratongoria ũthuthuria ũyũ, augĩte ekinaĩ acio kũringana na ndũmĩrĩri cia arĩa mareyoneire maraumire gĩthaka-inĩ na maratha andũ othe arĩa mararĩ hau makome thĩ. No abithaa wa borithi ũrĩa ũrarangĩire arũgamĩrĩri aya a mũgũnda ũyũ arang'ethanĩra nao na nĩho Shah ararathĩirwo. Later they came where we are standing for further deliberations, and in the process a motorcycle appeared with 2 passengers. One of the passengers was armed with a pistol. One of the officers who was accompanying the directors engaged the attackers. A fire exchange ensued, and one of the directors was injured. He was rushed to Thika Memorial Hospital. Unfortunately, he succumbed to the injuries. Nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraikio ngono agĩkuruhanio na njũragano ĩno. Maabithaa aya makĩũria mũndũ wĩna ũndũ o wothe ũngĩteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ kũneana riboti kũrĩ borithi. Riboti itarĩ njĩkĩre mũkonde irauga kwahoteka tharĩkĩra ĩno ĩroka nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda ũyũ wa Ndarugo Plantation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.